so that I am duly informed before I proceed to constitute that bench. And you must also know that we are very few in the court currently. Some judges are on official leave, and we are not that many that are available to hear these appeals as and when the dates are set. So senior counsel and counsel president and parties, I hope I have been understood, and if there is any objection, it will be raised at the earliest opportunity, even now. But if not, we'll proceed now to deal with the other issues that brought us here, that is to give directions. Okay, I take it that there isn't, and thank you. Or are you waiting to take instructions, perhaps? I have senior counsel who are very quiet. They are not telling me yes or no. Madam, for our part, the Electoral Commission, on my own behalf and that of my learned colleague, Yes. we have no objection. Thank you, senior counsel. We want to place that on record. At an appropriate time, we will be making the argument that is how the matter in the court below should have been conducted. Thank you. On behalf of the Attorney General and the Solicitor General who is with me here, wish to submit that we have no objection whatsoever, and we shall equally raise the issue with my learned friend, Senior Counsel Gitu has raised. Thank you. Thank you, senior counsel. On our part, my lords, my ladies, we have no objection. In any event, they were doing that on behalf of the judiciary, not at their personal level. Thank you, senior counsel. My lord and my ladies, on behalf of the Building Bridges Initiative Secretariat and the Honorable Raila Amolo Odinga, we have no objections. I'm joined by senior colleagues in stating that, this is one of the issues we will deal with in respect of the High Court dispute. Thank you, senior counsel. My ladies and my lord, I believe I can speak for most of the petitioners, if not all, before the High Court, who constitutes the respondents. We do not have an objection to Justices Lady Justice Hannah Okwebu and Mr. Justice Kurima presiding in any such a bench that will be constituted here in this matter. Thank you, President LSK. My Lord, perhaps I can speak on behalf of the Junior Council. I confirm that we too have no objection to either of the two judges participating in the matter. In any event, that issue not an issue in the High Court. And when the two judges were handling the matter, they were not handling it in the judicial capacity in any event. Thank you, counsel. All right. Thank you very much. Now, Lord, may I? yes. But I have a preliminary point to raise, my Lord, concerning remarks made by kuria igoti-ini ria gucokia cira riko maandu makiaririria kana mawakiri hamwe na jaji makiaririria uria mutaratara kana mwerekero ria cira uyu kuoyo. Nitukumenya majaji maria megukorwo magicira cira uyu kana magicokia cira wa gucokio riko. Ningi nitucoka twagua uhoro wigie uhoro wa ombudsman. Ombudsman ni rukorwo tukendekithio haria riboti-ini ya BBI, na noguo uhoro cio ombudsman ni kwari na jaji eri aigoti riri maheanite wendekithia ati jaji ndaga kana mundu ombudsman ndakaime kuma kuri mwena ungino akaima kuri JSC kana
commission ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrũgamĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ũcirithania nĩyo JSC macio nĩtũkorwo tũgĩkũmenyithia makĩria na arĩa megũthiĩ makĩyumĩragia thĩinĩ wa mohoro maitũ mokĩte makĩria mahoro ma thaa 5 na thaa 7 hĩndĩ ya Inooro mĩaraho nĩ Njoroge wa gĩthĩnjĩrĩra gũtwara nginya mũnene ũngĩ wa studio tete na mũndũ gwĩtwo Michael Njenga o ndũmwe na mũndũ gwĩtwo Ndiritu Ihũra nĩgetha matũtwarithie na mbere na no megũikara magĩkagia ritho igoti-inĩ rĩu rĩa Supreme kũrĩa kwĩ igoti kana nĩ igoti rĩa gũcokia riko kũrĩa rĩikaraga nĩgetha matwĩre nete kũrathi na mbere tindia wega twĩre na mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Ngatho nyingĩ mũno na karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV otoguo Njoroge uga nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ tũkĩroraga ũrĩa kũrathiĩ na mbere igoti-inĩ mũthenya ũmũthĩ no gũtũkĩmenya nĩ majaji maigana megũkorwo magĩthikĩrĩria cira ũcio no mũthĩ kiuma nĩ conference nĩ kũbanga cira mũthĩ nĩ mũthenya wa kũbanga cira ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na ũrĩa maũndũ macio megũkorwo magĩtirithio na rĩu hau rĩ icio nĩ ngakũ ngakũ hau hatirĩ mono cia wa na nĩ kaũndũ tũgũkorwo tũkĩrora na njĩra tũkũrũmĩrĩra mũno tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra mũno cira ũngĩigua Orengo eho president wa LSK na amwe arĩa marĩ ho hĩndĩ ya 2013 mona 2017 koguo nĩ kũndũ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra ningĩ kũririkania andũ atĩ itua rĩa High Court rĩarĩ ya mũico rĩu tũrĩ Court of Appeal na Court of Appeal tĩrĩo rĩa mũico kwĩna Supreme Court rĩu tũkĩambĩrĩria ithagumia ritũ Njenga mũthenya wa ũmũthĩ Aroma 12 kamũhari ka 2 Aroma 12 kamũhari ka 2 oiga tigagai gwĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ hau kauga amen tigagai gwĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ rekei Ngai agarũrĩre kana agarũre mwĩcirĩrie wanyu nĩgetha mũhotage kũmenya wendi wake nĩguo mũhotage gũkũrana maũndũ marĩa mega marĩa mamũkenagia na makinyanĩru atĩ tigagai gwĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ yes unyoke yourself kuma kũrĩ maũndũ maĩ wĩyeheranie atĩ tigagai gwĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ rekei Ngai agarũre mwĩcirĩrie wanyu nĩgetha mũhotage kũmenya wendi wake nĩguo mũhotage gũkũrana maũndũ marĩa mega marĩa mamũkenagia na makinyanĩru amen mũthenya wa ũmũthĩ o tũrĩa Njenga tũkiugĩte mweri 5 June ĩgakorwo World Environment